Gũkĩra tene ruoro rũtanatema, kuoya matharaita ma wĩra kũringana na wĩra wa mũndũ na kwambĩrĩria ona mairia nĩcio ciririkanagia mũrĩmi atĩ nĩeyandĩkĩte wĩra na no nginyagia atĩe wabici yake. No wabici ĩno ya mũrĩmi ĩgĩaga mũcamo hĩndĩ ĩrĩa ona maciaro ma thithino yake. No ũguo tiguo maũndũ mahana kũrĩ mũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu matumbĩ ta mongĩhĩre kũ? Matumbĩ ta ture 100 kana 50 kana 200 ũgĩtwara kũ? No wendirie. Mangĩaga thoko to gĩthikire. Mũrĩmi gũtirĩ kĩndũ kĩracoka mũhuko, nĩ kũruta araruta. Ihinda ta rĩa mwaka ũmwe rĩu gũkoretwo na kĩrĩro kuma kũrĩ arĩmi a ngũkũ cia matumbĩ magĩteta gũtara hathara gũkĩire gũtukire. Na nĩguo kũmenya kĩhumo gĩa kĩrĩro gĩkĩ nĩ njemanĩtie na arĩmi kĩhĩri a matumbĩ na othe mararĩra o cia hathara ĩrĩa maratara kumana na ũrĩmi ũyũ. Ũndũ ũyũ rĩ wĩna ruo, ũracokia mũndũ thĩ kĩmũtũrĩre. Irio na matumbĩ bei yacio nĩ cirĩ uhusiano. Tondũ no kinya wendie matumbĩ ũrĩa ũkũhota ĩgũre irio na yandĩke mũndũ ũrĩa wa wĩra na ĩkũhe kanyamũ ũguo ndĩreka. Ũrarĩha maĩ, nĩ ũrarĩha thitima, nĩ ũrarĩha mũndũ wa wĩra. Ndũngĩũka gũcenjania we ũthiĩ ũgũre irio he ngũkũ ũcoke ũheane matumbĩ maku, hau hatingĩtwarana. Arĩa marĩmaga mĩaka ya hau kabere marauga moĩ ũrĩmi werũgamagĩrĩra, ũkarĩhĩra ciana thukuru, ũkamakĩra ona kũrũgamĩrĩra mabataro mao ma o mũthenya. Kuma rĩrĩa ndamenyire na nĩ tene 1995 nĩ tene itumbĩ ndakorire rĩkiuma nginya 120 na rĩu nĩho rĩcokete. Na niĩ ngĩanjĩrĩria kũrĩma ngũkũ, ndarĩmaga ndanjĩrĩirie na ngũkũ 300. Na from 96 up to now I rely on them. Tondũ ndakĩambĩrĩria ndaritaire 94 ngĩambĩrĩria ngũkũ kũrĩithia ngũkũ 95. Kahora kahora maũndũ mathiĩte magĩcenjagia na ũmũthĩ ũyũ ũrĩmi ũrĩa warĩ gĩtugĩ kĩnene ũrorete kũhuka na matumbĩ marĩa mendagio ciringi 300 gũthiĩ na igũrũ harĩ o ture. Ũmũthĩ ũyũ marendio nginyagia ciringi 160 gũthiĩ na thĩ. Mũrĩmi agĩtigĩra gũikara na matumbĩ maya nyũmba mamũtware hathara makĩria. Matumbĩ ongorwo matiragũrwo mũthenya makĩrie kiumia kĩgima rĩ, mbia icio ngũcoka ndute kũ? Agĩtani ũngĩndora ũguo ndirĩ mũndũ ũngĩnyandĩka. I'm beyond gũkorwo ndikĩandĩkwo na nĩ niĩ ndĩrakĩyandĩkĩte rĩu ndĩ nja ngũcoka njĩke atĩa? Gũtirĩ irio irarehwo tũkahota kũrĩha na mũndũ ena thirĩ ndagĩaga thayũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arĩmi a ngũkũ bũrũri-inĩ wa Irimũ Kariũki atarĩirie atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩgeria gwĩtanĩra arĩmi aya a ngũkũ kũrĩ ministry ya ũrĩmi no gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo gũkinyĩria rĩu. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ, policy ĩno ĩtũraga o kwa ministry o no mũthĩ. Nĩ yathire cabinet ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo na ĩkĩhĩtũka, no nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ parliament hamwe na bill ĩyo. Nĩkĩo twathondekaga nĩguo ici ciarĩrĩrio irĩ cierĩ ũhoro wacio ũhĩtũke, tũkorwo rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ twĩna act of parliament. Maũndũ marĩa maroneka kũhotomia ũrĩmi ũyũ nĩ gũkorwo atĩ ministry ya ngirigaca ndĩrĩ na mĩtaratara mĩrũngĩrĩru ya gũtongoria arĩmi aya. Bũrũri ndũrĩ na nyingĩ cia indo iria cithondekaga irio ici cia ngũkũ na arĩmi matirĩ na mĩeke mĩingĩ ya thoko bũrũri-inĩ. Kĩrĩa kĩngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrĩ yakũria ũhoro wa kũrĩa matumbĩ. Tondũ ũngĩrora matumbĩ macio nĩkĩo ndĩga nĩ manini mũno ithuĩ Kenya tũngĩrĩa matumbĩ macio nĩ manini mũno, no tũtikũragia ũhoro ũcio na tũtiwĩkagĩrĩra. Kwĩ hĩndĩ tũrageretie tũgakũngũyagĩra mũthenya wa matumbĩ, twekire ũguo mĩaka 3. No rĩu rĩ ũgekora ngũkũ ĩno ya matumbĩ rĩ nĩ ta biacara ĩno ũrathondeka mbeca mweri ũmwe ũgacoka ũgathiĩ hathara mĩeri ta 2. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendaga gwĩciria kĩhumo gĩa thĩna wake, arĩmi aya makoretwo makĩonereria marakara mao kũrĩ onjoria arĩa maragĩra matumbĩ nja wa bũrũri na kũmendia gũkũ bũrũri-inĩ na thogora wa thĩ matarĩ na thogora marĩhĩire. Ũguo ũgatuĩka nĩ matumbĩ maraingĩra Moganda na Thĩka kwanja ona mararĩ maingĩ mũno. Korwo nĩguo rĩ, well, tũtirĩ tũngĩka ithuĩ. Koguo marathondeka na bei ya thĩ mũno, ũcoke ũthiĩ ũrehe gũkũ nĩ wamenya nĩ andũ aigana ũraumiza gũkũ, ũraumiza mũrĩmi ũcio wa ngũkũ, mwendia wa irio, mũthĩnji wa ngũkũ, ũrĩa ũciendagia trader, andũ acio chain ĩyo yothe nĩ ũraumiza. Kũringana na mũtaaramu wa mĩrĩre ya nyamũ Geoffrey Kamande nĩ atĩ ona onjoria aya makĩyethagĩra na njĩra ya gũthiĩ mabũrũri ma na nja kũgĩra matumbĩ, bũrũri ũyũ ũrĩ na arĩmi aingĩ a matumbĩ no thoko nĩ ngunderu na Kenya ndĩhĩmbĩirie kũrĩa matumbĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũthondeka ũgima wao wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩararamia thoko bũrũri-inĩ. Despite rĩu gũkorwo twĩna itumbĩ rĩa neighboring countries rĩ rĩroka na bei ya raithi rĩ, ona ithuĩ arĩmi angĩ a gũkũ gwitũ nĩ ũgũkora mena hinya nĩ marahota gwĩka mass production, na meka mass production ĩyo rĩ nĩ ũgũkora nĩ marahota gũ compete for better markets. Ta rĩu nĩ kwarĩ indo ta Nakumatt, nĩ kwarĩ indo ta Uchumi, na kwarĩ kambuni nene ciarutaga matumbĩ cikendia thĩinĩ wa kambuni icio kana supermarket icio. Rĩrĩa kambuni icio ciahingire, kambuni ici cia matumbĩ itiatigire kũruta matumbĩ, koguo matumbĩ mao no mokire thoko-inĩ, onamo makĩoya kĩ share yoyagwo nĩ mũrĩmi ũcio mũnini. Na nĩ ũndũ wa mathĩna maya mothe, rĩu arĩmi amwe mambĩtie kwendia ngũkũ ciao na kũgarũrũkĩra maũndũ mangĩ marĩa marauga mamacoketie natharĩ o harĩa mambĩrĩirie. Mũrĩmi nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno mũno tondũ bei ya matumbĩ ndĩraiganana na bei ya kĩ ya gũthonde ya irio ya kũgũra irio. Ici rĩ cia hĩndĩ ĩyo nĩndonire nĩ gũgũthũka immediately ngĩci dispose off nderege 300 na no bei ya thĩ. Kwarĩ na ngũkũ ta 2,000 na rĩu gũtirĩ nĩ 300. Wega na umithio wa ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ nĩguo ũratũma arĩmi aya marĩrĩre Minister Mwangi Kĩũnjũri kũgerera ministry ya ũrĩmi nĩguo ĩmahe mũtaratara ũrĩa ũkũhonokia kaimana ũrĩmi ũyũ. Thirikari nĩ yũke na kĩrĩa na ka method kana ka policy yũke yuge atĩrĩrĩ, ciana iria ũrĩa tene hĩndĩ ya Nyayo ũrĩa maheagwo iria rĩ, nĩ yũke na policy o mwana itumbĩ rĩmwe per day kana per week. Na arĩmi tũtikagũagũe, tũrie twĩre thirikari nĩ tũkwenda kuona watho ũraruta wĩra. Na to ũguo wiki, andũ acio mahetwo wĩra nĩ thirikari nĩ matige gũconora president oke gũkũ arore mathĩna maitũ ma arĩmi a ngũkũ tondũ atangĩũka ndũĩ ndangĩmenya. Ngũkũ ici nĩ itigĩte gũtuĩka gĩkeno kũrĩ arĩmi rĩngĩ, na rĩu aingĩ ao maciendetie na gũtigwo na ciaga ta ici iria mararigwo nĩ atĩa mangĩka nacio. Na rĩu kĩrĩro kĩao gĩothe kĩonereirio ministry ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ kũrora kana hihi harĩ ũndũ ũngĩkwo nĩguo kũriũkia ũrĩmi wa matumbĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.